Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wakorirwo wĩ hamwe na ithuĩ na mũthenya wothe Mwathani. Ona rĩu mũthamaki wa thayũ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha baba witũ tũgĩthiĩ kwĩigĩrĩra kana gũkoma. Mũthamaki mwega, wĩ ũgocwo na ũkumio na ũtĩo. Mũthamaki mwega, twakwambararia mũno ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrakũgoca na thaburi, tũgakũgoca na nyĩmbo, tũgakũgoca na maandĩko. Mũthamaki mwega, tũgakũgoca na ngoro citũ. Mũthamaki, tũgakũgoca na maroho maitũ. Mũthamaki, tũgakũgoca na manaroho. Mũthamaki, nĩkĩo twakwĩnyihĩria ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenderea na mbere, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, gũgũthathaiya na nyĩmbo kĩgongona kĩa ma. Twĩ mbere-inĩ yaku, mũthamaki ũrĩ tha. Ihinda rĩrĩa rĩgũkinya rĩa kũigua kiugo gĩaku, mũthamaki, tũrĩ o mbere-inĩ ciaku na nja-inĩ ciaku, mũthamaki, tũgwetereire. Ithe witũ, mũthemba ũrĩa mwega, wĩyarĩrie, wĩyarie ũrĩa ũkwenda. Mũthamaki, wĩhunjie ũrĩa ũkwenda. Mũthamaki, tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twacokia ngatho. Waku Ngai tũragũthathaiya we ũtũũraga muoyo. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ũthingu waku ndũngĩigananio na wa mũndũ wa thĩ. Ũthingu waku ndũngĩigananio na wa mũndũ wa thĩ. Gĩkoragwo kĩgongona-inĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo baba witũ Jehova twĩ nja-inĩ ciaku na rũcinĩ ihinda-inĩ rĩaku mũthamaki. Tũgĩkwĩra tha ciaku nĩcio tũbatarĩte ihinda rĩrĩ. Mũthamaki wa thamaki tũbatarĩte tha cia kĩgongona ihinda rĩrĩ. Mũthamaki wa nene tũbatarĩte tha ciaku mũtũũra muoyo. Mũthamaki wa thayũ tũbatarĩte nĩ tha ciaku. Tũbatairio nĩ tha ciaku ihinda rĩrĩ mũthamaki. Tha ciaku nĩcio tũranĩria ta thwariga mũrungu mwega. Ikĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ũrotũkinyĩria tha ciaku ihinda rĩrĩ baba. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ baba rĩa gũcakaya mũthĩnjĩri mũnene. Aba mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ ciaku. Ĩtĩkĩra baba witũ Jehova Ngai. Tha ciaku irute wĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra mũnene wa nene. Mathaithana marĩa ũrathaithwo baba nĩ ndungata ciaku. Magũkinyĩrĩre matũ-inĩ mũthamaki wa thamaki. Tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ti itherũ nĩwe maũndũ mothe mũthamaki ũrĩ tha. Igũrũ ona gũkũ thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda rĩa hwaĩ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩambararia kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũtũrute o ũrĩa ũkwenda Mũrungu mwene hinya wothe. Twakũnenehia mũnene wa nene, nĩ tondũ baba witũ waraga metha ũkĩmenyaga arĩi nĩ marĩ ho mwathani. Theria ngoro citũ, theria meciria maitũ na ũtherie maroho maitũ. Athikĩrĩria arĩa megũthikĩrĩria mũthamaki na eroreri arĩa mekwĩrorera, theria ngoro ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũhonia ũrĩa ũrarekereria mũthamaki kũhĩtũkĩra kanua ka mũthĩnjĩri waku Archbishop John Gĩthirĩ, awa mũthingu ũgũtĩithie na ũkũgocithie thĩ ĩno yothe mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya na macio twĩtĩkĩtie wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Haleluya. Ngai mwega na mũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndagũtĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio watungatwo nĩ ndungata ciaku, arĩa wakorwo waharĩrĩria na wathagathaga ithaa rĩrĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũnyitanagĩra na ndungata ciaku na ngombo cia wĩra waku. Ndatheria gĩikaro gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndakĩneana moko-inĩ maku nĩgetha wĩhokeku waku wonekane na ũtugi waku wonekane. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mwathani, tũĩ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithanĩria ũtungata-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũcemanĩrie ũtungata-inĩ. Reke twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa YouTube. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Twĩ haha Ngai tũgĩgũthaitha na tũgĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa bũrũri witũ kĩũmbe. Nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ cianake na cia airĩtu, na tũgagũthaitha mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa premature death thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona thĩ ĩno ĩ yothe, na tũgakwambararia mũno na tũgakũhoya mũno Ngai. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ũguo nĩ ndĩretĩkia ũguo gũtariĩ tiguo kũngĩtariĩ tiga nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu marũgamĩte mwanya-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na gũkũhoya na gũgũthaitha. Tũkĩharaganagia wĩra wothe wa ndamathia, wĩra wothe wa Caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũthome mũgambo waku na tũũigue, reke tũthome kiugo gĩaku na tũkĩigue, reke tũtaũkwo nĩ mũgambo waku wa mahinda marĩa tũrĩ, mahinda maya ma ithirĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndũgatũtige, ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha. Ndũgatũtige. Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha. Ndũgatũtige. Rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Gĩthayũ onene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania, gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania, gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ndũkandige kwa ngoma. Ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nyarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nyarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage, na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Rĩrĩ nĩ ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩngwerũha. Ndatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. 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 Thengiũ. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora ona atĩa. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ ona atĩa. Ona kũngĩkinyanĩra kũrĩ magongona marutĩtwo na kũrĩ gwathĩrĩrio twathĩrĩirio mĩtino na ikuũ itarĩ nginyanĩru, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We wĩ Ngai. Andũ aku mathagĩrĩrio guoya makaguoyoha, makerekera gĩkuũ-inĩ. Ndũkareke twerekere gĩkuũ-inĩ, ndũkareke twerekere ũgwati-inĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkareke twerekere mũthiro-inĩ ona ũrĩkũ. Wĩ Ngai ũiguaga tha na Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Nĩ ndakwambararia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanengerana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Mũthamaki, bũrũri ũyũ nĩ mũthahu nĩ tondũ wa ũitangĩki wa thakame. Nĩ mũthahu nĩ tondũ wa ũitangĩki wa thakame. Bũrũri witũ nĩ mũthahu, nĩ mũthahu, nĩ mũthahu. Nĩ mũthahu, nĩ mũthahu, Ngai ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ mũthahu nĩ tondũ wa ikuũ itagĩrĩire. Tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi nĩkĩo tũrekereirie. No ndagũthaitha we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũrekere, tũrekere, tũrekere. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ tũkũhoete Ngai na tũgakwĩra ũmaririkane. Nĩ ngaĩte mũno na ngoigĩrĩria mũno igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ na ngaregana na ũhoro wa premature death. Ndĩtigithĩirie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga twĩhoke mwathani ũrĩa we. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ thakame ĩtĩtio nĩ Akalidei, kũngĩkinyanĩra kũrĩ thakame ĩtĩtio magongona-inĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. We rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtĩĩa mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana ciana citũ, ririkana anake aitũ, ririkana aciari aitũ, ririkana Ngai wakwa mwathani gũgĩkĩa nĩ kũrĩ mũthuri uma na mwana wa mwanake. Ririkana Ngai gũgĩkĩa nĩ kũrĩ mũtumia uma na mwana wa mũirĩtu, no rĩu matirĩ nao. Nĩ mehia na mawaganu maitũ matũkinyĩrĩire. Tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ andũ gũkĩire mena brother na sister, no rĩu matirĩ nao. We mũrĩithi ũrĩ tha, we ũiguaga tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Ngai no ũririkane. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha no ũkĩririkane. Iguĩrĩra athuri na atumia tha na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene. Tũiguĩrĩre tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Ngai. Kũrĩ mĩciĩ ĩrarĩrwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Girania maithori mwene gĩkeno. Humba na thayũ, humba na thayũ, humba na thayũ. Ngai twaria thayũ, twaria thayũ, twaria thayũ. Twaria thayũ, twaria thayũ, twaria thayũ. We mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya, twaria thayũ maũndũ-inĩ mothe. Twaria thayũ kanitha-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩaku. Twaria thayũ mĩciĩ-inĩ itũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twaria ũhotani waku bũrũri-inĩ witũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na thakame njega ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ĩno ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na ĩgetigĩrwo nĩ mũcukani na caitani. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera kĩo nĩgetha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndambararia kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we Ngai ũrĩ tha. Ndambararia kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we Ngai mwene hinya. Ndahoya ũtũhithe na ũtũirigĩre mũrĩithi mwene thayũ. We Ngai kĩgongona kĩa ma. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa thĩ yothe kĩrĩa kĩharĩrĩirie kũhakwo ndoro na gĩko, nĩ tondũ wa waganu wa andũ aku arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma moimĩte njĩra-inĩ ciaku. Jehova tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene gĩkeno, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũririkane Ngai. Giria maithori arĩa othe mararĩra, giria maithori arĩa othe manyitwo nĩ kĩeha, giria maithori arĩa othe maratangĩka. We mũkiria wa andũ arĩa matarĩ a kũmakiria, kiria andũ aku no magirie maithori. Makirie Ngai no magirie maithori, makirie Ngai no magirie maithori. Nĩ nda citũ nĩ kwĩĩkĩrĩra gwitũ gũtũmĩte ikuũ ingĩ cioneke. Nĩ kwenda ngumo, nĩ kwenda ngoga, nĩ kwenda ũtonga wa thĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte athuri matigwo matarĩ anake, athuri matigwo matarĩ ciana, atumia matigwo matarĩ airĩtu na anake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ mwĩyendo witũ, nĩ mwĩũngũrũrio witũ, nĩ kwĩgũtha gĩthũri gwitũ, nĩ mwĩtĩo witũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũtongorio nĩ roho wa mbeca na ũtonga ũtũmĩte ciana ici ithenge. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ona rĩrĩa gũkuĩtwo, Wĩ Ngai ona rĩrĩa kwĩ ngũĩ, wĩ Ngai ona rĩrĩa gwĩ thayũ, ona ihinda rĩrĩ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwambararia mũno we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Magongona mothe marutĩirwo bũrũri ũyũ mohoi wa mĩhianano, marĩa marutĩtwo nĩ athamaki a mabũrũri ma na nja, o na ikundi irĩ hinya irĩ mabũrũri ma na nja, cikĩenda gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, cikĩenda gũthũkia kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩkuo na kĩna riri na ũtugi waku. Jehova, magongona maya gũtirĩ hĩndĩ mangĩtoria igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha, rĩrĩa rĩrĩ mũrũ wa Ngai rĩrĩa ararutire na aroiga wĩra nĩ warĩka. Ũhotani ũroneka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, igũrũ rĩothe rĩrambũrũrũka na rĩroiga we nĩ wagĩrĩire. Athuri arĩa 24 maroiga we nĩ wagĩrĩire. Ciũmbe inya iria i muoyo iroiga we nĩ wagĩrĩire. O na ithuĩ gũkũ mũhuro wa riũa Jesu mũrũ wa Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire. Twanyitithania igongona rĩrĩ na igongona rĩa matu-inĩ. Ngai korwo twetĩkĩrĩka nĩwe tũiguĩrĩre tha. Korwo Ngai twetĩkĩrĩka nĩwe twarana na ithuĩ. Korwo Ngai twetĩkĩrĩka nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhotanĩre. Hotanĩra andũ aku, hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte ma na nja. Arĩa marĩ makaunti-inĩ matiganĩte, we Ngai tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai mũrĩithi ũrĩ thayũ, Ngai mũrĩithi ũrĩ riri. Ngai mũrĩithi ũhotanaga, rĩithia ngoro cia andũ aku. Rĩithia na ũmenyerere andũ aku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ mũrĩithi agakena rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra rũũru-inĩ. Ngai tũteithie tũhote kumĩrania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma, kĩrĩti gĩkĩ kĩa waganu, kĩrĩti gĩkĩ kĩa mwĩtĩo, kĩrĩti gĩkĩ kĩa mwĩgano na mwĩgatho. Tũteithie tũhote kumĩrania kĩrĩti gĩkĩ Ngai kĩa wendi wa mbeca. Nĩ maandĩko maku moigĩte nĩ gũgoka andũ endi mbia, na nĩkĩo iratũma andũ angĩ mathiĩ ũkiri-inĩ nĩ tondũ wa kwenda mbeca, nĩ tondũ wa kwenda ũtonga. Ciana cia andũ aku igathiĩ ũkiri-inĩ nĩ tondũ wa andũ gũtongorio nĩ ũkoroku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Ti itherũ ũndũ ũyũ wĩna ruo na wĩna kĩeha. Ti itherũ ũndũ ũyũ wĩna maithori mũrĩithi mwega. Na nĩkĩo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Twarie ũhoro wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Twarie ũhoro wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twarie ũhoro wa ũnene waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ũtũhe thayũ. Ngai mwega, Ngai mũtugi, tũiguĩrĩre tha na ũtũhe thayũ. Na ũtũhotanĩre na ũtũhithe mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũtigithũkanie na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndamathia, tũtigathikanie na ikuũ cia magongona marĩa marutĩtwo, tũtigithũkanie na ikuũ cia thakame iria iretio kucimu. Na nĩ twarũgamia operation ciothe cia ndamathia, nĩ twarũgamia mĩbango yothe ya ndaimono, nĩ twarũgamia magongona mothe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa operation yothe ĩrathiĩ na mbere, rungu rwa iria na kwa hoi mĩhianano na nyũmba cia members only, Jehova nĩ twarũgamia magongona maya, nĩ twarũgamia magongona marĩa mararutwo kwa Freemasons. Aingĩ ahoi a Caitani nĩ gũkena marakena nĩ thakame ĩrĩa na kĩrĩro kĩrĩa gĩitĩkangĩonekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, haraganie wĩra wothe wa ndamathia, haraganie wĩra wothe wa Caitani, haraganie wĩra wothe wa mũcukani, ngĩũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, ngĩũkĩrĩra ũthamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano, ngĩũkĩrĩra ũthamaki wothe wa ũiti wa thakame, ngĩagĩra kĩene ũtonga wa ũiti wa thakame, ngĩagĩra kĩene ũtonga wa ũragani, ngĩagĩra kĩene ũtonga wa ũiti wa thakame. Nĩ ciana iciarĩtwo o ta ũrĩa iciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ya thamaki. Nĩ ndaregana na ikuũ ici Ngai. Jehova nĩ twaregana na ikuũ ici. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe, wĩ ũthamakaga na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Thamakĩra athuri na atumia, no gitĩra rũciaro rwao. Caitani nĩ mũhote, nĩ mũtorie nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamathia yehĩtĩire rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ĩgĩikara ĩtegete na yetereire mwana ũcio aciarwo, no igũrũ rĩkĩhuria mũndũ wa nja ũyũ rĩkĩmũtwara werũ-inĩ, akĩgĩa na ũgitĩri na akĩrigithatha. Rũciaro rwitũ rũtikũhuthirio nĩ ndamathia, rũciaro rwitũ rũtikũninwo nĩ ndamathia, rũciaro rwa mũndũ wa nja rũtikũhukio nĩ ndamathia. We Jehova mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. Wĩogitagĩra rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ yarakarire rĩrĩa yonire nĩ wahitha mũndũ wa nja ũyũ, na ũkĩmũtwara werũ-inĩ kũndũ kũraihu, na ũkĩhuria mwana ũcio ũkĩmũhotanĩra. Ndetia rũirigo rwega igũrũ rĩa ciana citũ. We wahotanĩire rũciaro rwa mũndũ wa nja ũyũ kũringana na ibuku rĩaku itheru thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Hotanĩra rũciaro rwitũ, hotanĩra ciana citũ, hotanĩra ciana citũ, hotanĩra anake aitũ, hotanĩra airĩtu aitũ, hotanĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, mahotanĩre Ngai. Wĩ ũrĩ tha nyingĩ, wĩ ũrĩ ũtugi mũnene, mahotanĩre Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ũtugi waku Jehova nĩ mũingĩ. Caitani angĩũrio tũngĩthira ithuothe, kwage mũndũ ũkuga Jesu nĩ mwathani, no twĩ muoyo twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ, twĩ muoyo tũgoce rĩtwa rĩa Jesu witũ, twĩ muoyo tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na tuge nĩ ahotanaga mbara-inĩ ciothe. Riri nĩ waku Ngai witũ, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwagũtĩa, tũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩa, wambararĩtio igũrũ mũno. Twagũtĩĩa Lila. Twagũtĩĩa na kũinambararĩtio igũrũ mũno. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, kũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you. Nĩguo Ngai. Twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, kũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you. Nĩguo Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi mwega. Nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Thank you Lord. Twagũtĩĩa Ngai. Thank you Lord. Thank you. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Hinya na ũhoti wa Ngai iromũkinyĩrĩra oro harĩa mũrĩ, na ũgitĩri wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra oro harĩa mũrĩ. O harĩa mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ aromũririkana na amũhotanĩre. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya magĩtũkorete, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, no nĩ twahoya ũgitĩri mwega wa ciana citũ, nĩ twahoya na tũkaregana na premature death, nĩ tũhoete na nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ twarĩtie na maũndũ maingĩ mamo ngamwarĩria o haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, na Ngai witũ agakorwo arĩ ho ũrutani-inĩ wake, na hinya wa Ngai ũkonekana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngoiga nĩ ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atũhithĩte ndundu, gũtirĩ ũndũ tũtarĩtie, gũtirĩ ũndũ tũtoigĩte, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere ona kũrĩra na arĩa mararĩra, na kwĩra Ngai atũririkanĩre njiarwa citũ. Maũndũ maingĩ nĩ mũkũririkana nĩ ndĩmwĩrĩte, ũguo mũtirĩ ageni maũndũ-inĩ mamwe, na tũkĩrũgama mwanya-inĩ na inyuĩ kũregana na premature death, nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ atũririkanĩire guo, na tũkaregana na ikuũ cia anake na airĩtu, tũkĩrũgama mwanya-inĩ na tũkĩhoya mũno nĩ tondũ wa ciana citũ. Ngwĩciria aingĩ anyu no megũkĩririkana, na ngĩmwĩra twarahũke tũhoere ciana cia anake na cia airĩtu, na ngĩmwĩra tũthaithane mũno, na aingĩ anyu tũgĩkĩrũgama mwanya-inĩ na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya. Ona rĩu tũtiĩtigithĩria kũhoya, tondũ itu rĩa mbura nĩ rĩrambire kũhĩtũka, itu rĩa kĩguũ nĩ rĩrambire kũhĩtũka, rĩu itu rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩa thakame, na onayo twĩna hinya wa kũrũgamia nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo bũrũri ũyũ, nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirio bũrũri ũyũ, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Caitani abangĩire bũrũri ũyũ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wa kũigua aigue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa gũkararia akararie, wa kwambĩrĩria kuga narĩ korwo nĩ niĩ ndĩrarĩtie kana nĩ niĩ ngwaria. Onawe ihinda rĩaku rĩakinyĩrio nĩ Mwathani mwene hinya na mwene ũhoti no ũkwaria, na warie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekuonekana. Gũtirĩ ũndũ mũrĩ ageni naguo, maũndũ mothe tũmarĩirie kĩgongona-inĩ, Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgarũra ciringi mwena ũyũ ũngĩ. Na ngĩmwĩra mũmena Kristo nĩ arahũkĩte, na ngĩmwĩra Ngai witũ nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake, Ngai witũ nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake, na Ngai witũ nĩ ekũririkana andũ ake. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere mahoya maya ma thikũ 21. Nĩ mahoya ma ruo, nĩ mahoya ma kĩeha, nĩ mahoya ma kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na kũrĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũnengereirie. Nĩ ũtiganĩirio nĩ andũ aingĩ, aingĩ nĩ mawendirie, nĩ mendirie ũrigithathi, aingĩ ũtungata wao nĩ waiganĩrire bahasha, aingĩ ũtungata wao nĩ waiganĩrire mũhuko. No ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, tondũ Ngai nĩ atũtharĩte na Ngai akandirikana mũno na Ngai akahotanĩra mũno, ithuĩ tũrĩ o guoko-inĩ kwa Jehova Jireh. Tũtikũiganĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ, wa cati kana wa thuruarĩ, tũtikũiganĩra mbeti-inĩ ya mũndũ kana wareti-inĩ ya mũndũ, tũkũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ na tũiganĩre mũgambo-inĩ wa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũiganĩra wendo-inĩ wa mũndũ, tũtikũiganĩra spirit-inĩ ya dictatorship, tũkũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo, Mũthamaki wa athamaki, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona nĩ ndamwĩrire nĩ kĩagarũranio, na andũ aingĩ nĩ mekũndirikanagia ũhoro ũcio. Nĩ thomire message cianyu na ndacithiĩ through, angĩ manyandĩkĩra audio, ngĩmwĩra kĩgongona nĩ kĩagarũranio, wĩra nĩ wagarũranio, kĩgongona nĩ kĩendio na nĩ kĩaneanwo. Na ngĩmwĩra ahoi Ngai mũrũgame na mũikare mwĩharĩirie, tũtikae gũcenjanĩrio ũrigithathi nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ũguo mĩario mĩingĩ wamĩenda nĩ ũkũmĩkora YouTube-inĩ yakwa, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mateithĩtie kũiga memory nĩ maigĩte, na rĩu no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma na gũgĩtaũkwo, na ngwĩciria aingĩ anyu nĩ mũraririkana maũndũ macio. Nĩ ndũmĩirwo maandĩko ndathomete mahinda matiganĩte ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, ibuku-inĩ rĩa Isaia, ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na mabuku mangĩ maingĩ ndũmĩirwo nĩ inyuĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩmũhe kĩririkano. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga tũragiai kĩririkano nĩ tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikae kũriganĩrwo o na rĩu tũrĩ o ihenya-inĩ, mũtikae kũriganĩrwo o na rĩu tũrĩ o mĩtũkĩ-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ athaithanĩrĩre ngoro yake, athaithanĩrĩre mũciĩ wake, athaithanĩrĩre mwana wake, ciana ciake, na tũkahoya Ngai mũno, Ngai aririkane kĩgongona gĩake, kĩrĩa kĩhĩtĩirwo, kĩrĩa kĩarĩrĩirwo, na kĩrĩa gĩcirĩirwo. Riri wa kĩgongona bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũronekana, hinya wa kĩgongona bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũronekana, na nĩkĩo kũrĩ na ruo, na nĩkĩo kũrĩ na kĩeha, na nĩkĩo kũrĩ maithori, no Ngai ũyũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, nĩrĩo tũgũthiĩ na mbere narĩo, na nĩ twathomire nawe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na no tũthomete, na tũgĩthoma nawe tũkĩigua atĩ itũũra rĩrĩa inene nĩ igũu, rĩtagwo Babuloni. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũkiuga nĩ igũu, itũũra rĩrĩa inene nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Githĩ tũtirakorirwo twathoma nawe gĩikaro kĩa ndaimono? Na tũramenya ndaimono ciendaga gĩko, ndaimono ciendaga thakame, ndaimono ciendaga mĩoyo ya andũ, kana andũ makorwo matarĩ muoyo, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria ũmũthĩ twarahũre ũhoro wa ahũri biacara. Ahũri biacara a mabũrũri. Nĩ njũĩ nĩ mũtuĩkĩte affected nĩ tondũ wa economy, no nĩ kũrĩ andũ matarĩ affected. Tondũ nĩ kwendia mendetie thigino yanyu. Nĩ kwendia mendetie hinya wanyu. Nĩ kwendia mendetie ũhoti wanyu. Nĩ kwendia mendetie ũgĩ wanyu. Na nĩkĩo biacara nĩ ikũhatĩrĩrio mwena wa ithũĩro, mwena wa irathĩro, mwena wa mũhuro, mwena wa na rũgongo, itherero Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho, biacara nĩ ikũhatĩrĩrio mũno. No ikũhatĩrĩrio nĩkĩ? Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18. Ikũhatĩrĩrio nĩgetha ũrathi ũkorwo ũkĩhinga. Na nĩgetha namba ya mũndũ ĩkorwo ĩkĩingĩra raithi, na maũndũ mothe makorwo makĩhũtha ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa One World Order ĩthondekete. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Obama, ũciarĩtwo gũkũ wathamakire bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩwe ũraruta wĩra mwaganu wa gũciarithania a Kenya na ũhoi wa mĩhianano, na nĩwe warutire wĩra mwaganu mũno agĩũka hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. No Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩaga kwendia kanitha na agĩcaĩra kanitha. Obama atanaingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ ndarĩtie ũrathi wake na ngoiga nĩ egwathana Kenya, nĩ egwathana bũrũri wa Amerika no ndegũkorwo e mũthamaki wa kawaida. Na ngĩũkĩrĩrwo mũno nĩ andũ twarutaga wĩra nao no maririkane, to hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwandĩke, ngiuga egũkorwo e mũthamaki wa kũhingithia ũrathi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Amerika na thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Na ngĩaria ũhoro ũcio na hinya mũingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndarutaga wĩra, arĩa twarutaga wĩra nao no marute ũira ũcio, ona he my sister nderire ũrĩa nyumĩte thutha. Ngĩmwĩra my sister mũtigakene atĩ Kenya nĩ ĩrathana Amerika. Nĩ ngwatanĩro ya mũciarithanio yarekererio, nĩ mbeũ ya mũciarithanio yarekererio, tondũ ũyũ nĩwe ũkendia bũrũri wa Kenya, na nĩwe ũgaciarithania ihiko cia arũme kwa arũme, na ũguo nĩguo Roho wa Ngai andeithĩtie mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na my sister ũcio nyumĩte thutha no aririkanaga ũhoro ũcio ona ũmũthĩ. Arĩa tũrutaga wĩra nao ngĩaria, ngĩũkĩrĩrwo mũno, tondũ nĩ gĩkeno na ndũhio. Rĩrĩa gwakenwo mũno na rĩrĩa kwoigĩrĩrio mũno, wĩcirie kerĩ. When the deal ĩ njega, wĩcirie kerĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩwe ũtegũthũkio, tondũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ na ũkaigua ũrutani mũnene. Ahũri biacara ta thikĩrĩriai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 kamũraini ga gatatũ. Na nĩ gũcokera ndĩracokera. Rĩu ndĩrĩ thĩinĩ wanyu ahũri biacara arĩa mũkwarahũka mũhoe Ngai, mũhoe Ngai, na arĩa mũkwenda mũciarithanio wa ndamathia mũgĩciarithanio, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ũrathi wake nĩ nginya ũngĩhinga na ũngĩgĩkinyanĩra. Amu rĩ, ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩmarahũraga maraya nake, na ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Nĩmwaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Nĩmwathikĩrĩria ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga? Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera o rĩngĩ, mũcanũko ũyũ nĩũrekereirio moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gũgakorwo nĩ kũnyitanĩtwo na ahũri biacara anene mũno arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ, na magakorwo nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ũhoro wa gũkorwo andũ acio magĩkĩrĩrwo mũno na makĩiyũkio mũno. Nĩ muonire mũndũ ũmwe wa Amerika ũgwĩtwo Bill Gates, na nĩwe ũĩkaine mũno hihi, na thutha ũcio nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ tano ũguo kana atano ngũmwĩra marĩtwa mao, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe no okĩte bũrũri wa Kenya. Ona mũndũ ũgwĩtwo Obama, ona rĩrĩa Uhuru akĩregire ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, no okire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mĩrita ya mũndũ ũgwĩtwo Obama ĩ gũkũ. Ũguo nĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rwao rwĩ gũkũ. Mũthikĩrĩrie mũigue mũkene kana mwage gũkena nĩ thĩna wanyu. No ũrathi nĩ mũhingu na ũkahingĩra moko-inĩ manyu. Ũrathi nĩ mũhingu na ũkahingĩra bũrũri-inĩ witũ. Tondũ bendera ya ihiko cia arũme kwa arũme, rĩrĩa mũthamaki witũ oimire thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, ciokire igĩkĩrwo nuthu mũringoti thĩinĩ wa obici cia ma ambassadors arĩa marũgamagĩrĩra mabũrũri ma nanja arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa UK bendera ĩgĩkĩrwo nuthu mũringoti, bũrũri wa USA gũkĩambatio bendera ya LGBTQ na ĩkĩambatĩra na andũ makonaga tarĩ o ũndũ mwega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta gĩthikĩrĩrie harĩa hangĩ tũrorete tondũ niĩ ngũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ndamwĩrire mwende kana mũtiende no ũkũhinga, na ngĩmwĩra nĩ ũkũingĩrio makanitha-inĩ na athĩnjĩri Ngai nĩ megũ sign document nĩgetha mekĩranĩre ngirimiti na andũ arĩa marĩ ho wathani-inĩ na makorwo magĩ support ihiko cia arũme kwa arũme. Ona wona andũ makĩhũra kanua nĩ kwĩyugithia, ona wona andũ makĩaria nĩ kwĩyugithia, mararia maũndũ macio matikae kũmenwo nĩ kĩrĩndĩ, no kĩrĩa kĩna hinya nĩ marũa marĩa macainĩtwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ngwenda kũmũthaitha na kũmwarĩria na mũcakaĩko mũnene, ngĩmwĩra ihinda rĩa Mũrũ wa Ngai rĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, ngĩmwĩra Jesu Kristo arũngiĩ mũrango-inĩ akĩũringaringa, abatairio nĩ ngoro yaku. Biacara cianyu nĩ ikũnyitithanio mũno na ũhoi wa mĩhianano. Biacara cianyu nĩ ikũgererwo njĩra ya wara nene mũno na njĩra njariĩ mũno nĩgetha mũnyitithanio na gũtuĩke nĩ mwatuĩka well connected na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ ngumo nĩgetha biacara cianyu ciũkĩrio. No mũgĩkĩra ngirimiti o yothe ĩgiĩ biacara ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ĩtĩkĩrai kwamba gũikara thĩ mũrie Ngai njĩra na mũrie Ngai ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩa. Tondũ mũcanũko wa mũndũ mũka ũyũ mũmaraya, ũyũ Babulon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ ma ũmaramari marĩa ma bũrũri, ena wara akururĩirie andũ a biacara, ena ũgĩ akururĩirie andũ a biacara. Nĩ ũgũkora biacara yaku ĩ well connected na ũhoi wa mĩhianano, na Ngai witũ no agũteithirie mũno, na Ngai witũ no akũrũĩrĩire mũno. Nĩ kũrĩ andũ megũtigania biacara ciao mamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na kũrĩ andũ biacara ciao ikuongerereka mũno, tondũ nĩ ihinda na njuge ta hĩndĩ ĩrĩa hihi wĩyathi wakĩrũagĩrwo, kwĩ hĩndĩ nderagwo nĩ guka witũ, kwĩ hĩndĩ yakinyire ĩgĩtwo ya wĩhũge. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhũga maũndũ ma ndamathia. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhũga maũndũ ma caitani. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩhũga maũndũ marĩa marĩtio nĩ kũguũrĩrio, marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ matekũgaacĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩgetha arĩa riko mathagathagwo na maikio riko, arĩa muoyo-inĩ mathagathagwo na matũũre makenaga tene na tene. Ũngĩceera thĩinĩ wa makanitha maingĩ marĩa marĩ mabũrũri ma na nja, kũrĩ mĩoyo ya andũ arĩa manoragwo na arĩa manakua, arĩa manacinwo mĩhu yao nĩ ĩtũraga ĩigĩtwo. Na tũraririe na mwaria ũmwe na ndĩrakena mũno tondũ ũhoro ũcio ndĩrarĩ ndĩũgwete. Nĩ ũkoraga thito ya mĩhu ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa makanitha ma Romans Catholic, makanitha marĩa matũrigicĩirie, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, mĩhu ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, mĩoyo ya andũ arĩa, I mean andũ arĩa makuĩte maigĩtwo archive, mĩhu yao nĩ mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa me muoyo matonyaga kanitha. Nĩ ndĩrarĩ nyingĩre hau nĩ tondũ wa mũcanũko, tondũ nĩ ũndũ wĩhithĩte mũno. Nĩ ũthiaga ũgakoraga kĩgongona ta gĩkĩ kĩigĩte mĩhu ya andũ arĩa managĩtongoria andũ ta 400, no thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩna andũ 50, ũguo andũ arĩa akuũ nĩ waingĩ. Ũguo kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru na njĩra itiganĩte, na njĩra nene mũno na njĩra nditũ mũno, na nĩkĩo ndamwĩrire nĩ tũkwaria na nĩ tũkwĩrana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩkĩo ũrona arĩ ũru na arĩ ũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru andũ kwagithio kwenda Ngai. Ũthamaki ũkĩamba ũkĩgũra ũrigithathi wa kiugo kĩa Ngai, na ũkĩamba ũkĩgũra ũtungatĩri, na ũkĩamba ũkĩgũra gũthaithana. Gũthaithana gwaku ririkana gwathirĩire ha? Gũthaitha Ngai gwaku ririkana gwathirĩire ha? Gũtungata gwaku ririkana gwathirĩire ha? Ta cokia meciria maku na thutha, Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩrĩa tũrathoma maandĩko-inĩ ma Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia rĩrĩa erirwo nĩ Ngai andĩke maũndũ marĩa mothe Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Na nĩho hakinyire handũ akĩandĩka maũndũ macio, oya kĩhengere kĩu, oya gĩkũnjo kĩu, akĩandĩka na guoko kwa mũndũ wetagwo Baruk, Na akĩandĩka na guoko kwa karani wake, akĩandĩka maũndũ marĩa mothe Ngai anamwarĩria kuuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Ririkana, nĩndakwĩrire nĩ haarĩ mũndũ wetagwo Mikaia, na nĩwe waiguire ndeto ikĩario, ũrĩa Jeremia arutĩte wĩra na ũrĩa ekĩte. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩraga atĩrĩrĩ, gĩtwĩraga atĩrĩrĩ o rũcinĩ, na nĩtũgacokera kiugo kĩu hanini rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria. Atĩ mũthamaki nĩerirĩirie kũgera Jeremia ngero, na akĩĩrirĩria kũũraga mũndũ ũgwĩtwo Baruk. No Maandĩko maatwĩrire atĩa? Nake Ngai witũ wa igũrũ akĩmahitha. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mahinda marĩa tũrĩ, ikũhithwo nĩ Ngai. Ngai ndekũreka andũ ake maite thakame, ta ũrĩa andũ ake a tene, atũmwo a Jesu Kristo maitire thakame. Ndegwĩtĩkĩra a Stefano a ihinda rĩrĩ mahũrwo na mahiga, ndegwĩtĩkĩra Jeremia a mahinda maya maikio marima-inĩ ma maĩ, na ndegwĩtĩkĩra mohererio ndungu-inĩ, ndegwĩtĩkĩra Danieli a mahinda maya maikio marima-inĩ ma mĩrũthi. No ruo na kĩeha na maithori o na ciongerereka, menya Ngai witũ nĩegũtũhitha nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩegũtũhitha nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga kuuga ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia. Mahinda marĩa aakĩandĩkire maũndũ macio, Mikaia akinyia ũhoro ũcio metha-inĩ ya athuri arĩa maakuhĩrĩirie Mũthamaki Jehoiakimu. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire na gĩtwĩraga na kĩroiga o na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehoiakimu rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio, agĩtia gĩkũnjo kĩu na akiuga athomerwo. Na akĩnyita kahiũ gake, ngwĩciria nĩ karĩa aakĩrĩaga nyama nako, akĩambĩrĩria gũtarũranga gĩkũnjo kĩu, agĩcinaga agĩikagia mwaki-inĩ ũrĩa otaga. No ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ihinda-inĩ rĩu, Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai ndanyũrũragio. Ũthamaki ũkĩeherio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, Mũriũ wetagwo Koni na nĩwe wakĩrĩ oe ũthamaki wa ithe, ndawoire. Nĩho woeirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sedekia na agĩthiĩ na mbere na gũthamaka ithenya-inĩ rĩa Koni mũriũ wa Jehoiakimu. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ rĩu mũcanũko ũrĩa wĩ haha, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcine, kiugo kĩa Ngai nĩ kiumĩte mbeca, ũthĩnjĩri nĩ wendetio nĩ umĩte mbeca, ũtungata nĩ wendetio nĩ umĩte mbeca, na nĩ ndĩramaka mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ mendetie ũrigithathi wao wa ũtungata raithi. Nĩ ngwenda gũgũcokia meciria thutha we mũtungatĩri ũyũ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, Ngwĩre ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa Jeremia. Ta cokia meciria thutha-ĩ, rĩrĩa ũtaamũkĩrĩte mbahaca ndune-rĩ, rĩrĩa ũtaamũkĩrĩte mbahaca ya hwaiti-rĩ, ũtungata waku watariĩ atĩa? Nĩkĩ warĩ nakĩo gĩathirire thĩinĩ waku? Ta andĩka marũa Tandĩka maũndũ marĩa wekaga rĩrĩa ũtendetie kanitha wa Ngai, maũndũ marĩa wahunjagia rĩrĩa ũtendetie mwĩrĩ wa Kristo, na marĩa ũrahunjia rĩu, tondũ nĩ wehereirwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru, na ũkĩehererwo nĩ hinya wa ũtungata, na ũkĩehererwo nĩ ũrigithathi, tondũ nĩ wawendirie o speaker ĩmwe tu. Ũrigithathi mũingĩ wa kũrĩ ahunjia wendirio speaker na maikoroboni ta ici. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ndĩ haha harĩ mũcanũko ũrĩa ũgũikarĩra ahũri biacara. Gatagatĩ-inĩ ka biacara iria nyinyi nĩ ikũgeria gũthingithio mũno. Nĩ ikũgeria kuongererwo magoti manene mũno. No ta thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa Ngai anguũrĩirie na akanjĩra ndĩmwĩre. Nĩ gũkũgĩa na registration ya maũndũ matiganĩte biacara-inĩ cianyu. Nĩ mũkwĩrwo mwĩyandĩkithie, na mũndũ andĩkithie biacara yake no igia ũrĩa angĩenda kũ boostwo. Na tondũ wĩ thĩ nĩ ũgũteng'erera maũndũ macio, tiga. Tiga. Ndĩraririe na atungatĩri a kũndũ kũmwe o kaunti-inĩ ĩmwe, mokĩte kũnjerera. Ngĩmera ũngĩigua mũtungatĩri wa ndini nĩ oimagara nĩ athiĩ bũrũri wa nanja, tondũ o matiumagwo visa, matigiragio visa ta ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa athiĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ, ũmũrore atanathiĩ ũrutani ũrĩa ararutanaga, na athiĩ acoka ũrutani ũrĩa ararutana. Tondũ aingĩ mathiaga gũcaini ngirimiti ya ihiko cia arũme kwa arũme, tondũ mangĩcainĩra bũrũri wa Kenya no monekane mũno. Ũguo gwakĩgĩa na mĩbango, magathiĩ gũcainĩra ngirimiti ici mabũrũri-inĩ ma na nja, we ũgeciragia nĩ Ngai ũrathimĩte mũtungatĩri wanyu tondũ ihinda rĩake rĩa kumagara nĩ ikinyu. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũcanũko ũrĩa wĩho wa mũndũ mũka ũyũ mũmaraya, na nĩ ahũrĩtwo ũmaraya nake nĩ athamaki na andũ arĩa mahũraga biacara, na andũ acio magagĩtonga mũno, menyerera mũno we mũhũri wa biacara, ndũkareherwo document wĩrwo ũihũrie, tondũ ũgũkorwo ũkĩneana mũcanũko-inĩ ũyũ wa mũndũ mũka ũyũ, na ũkorwo ũnengeranĩte biacara yaku moko-inĩ ma amena Kristo, na nĩ megũgũteithĩrĩria wone tarĩ ũteithio mũnene. Tũgĩcoka gũthikĩrĩria, biacara yaku nĩ yaneneha mũno, nĩ wagũra ngari nyingĩ mũno, no thutha wa mĩaka mĩnyinyi mũrũguo nĩ athiĩ, mwarĩguo nĩ athiĩ, mũkaguo nĩ athiĩ, kana mũthuriguo nĩ akua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ta reke ngũcokerere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 kwambĩrĩria 1. Thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ e na wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno akiuga atĩrĩ, nĩ igũuni! Babuloni itũũra rĩrĩa rĩnene-rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono, na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku. Kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku, o na gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku, Mwathani arogocwo, na ĩrĩa ĩthũĩirwo. Raini ya gatatũ, amu-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩmahũraga maraya nake. Ũguo athamaki megũkorwo makĩrutithania wĩra na international investors. Nawe nĩ ũkũingĩrio ngurubu-inĩ ĩyo, na nĩgetha ũingĩrio ngurubu-inĩ ĩyo, no nginya ũcaini document na uge nĩ wetĩkĩra, no ndũgũkorwo ũkĩmenya nĩ mumo ũrĩkũ ũranyuithio, nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũrehĩtithio, no ũgũkorwo wendetie nyũmba yaku, kana ũkendia aciari aku, kana wendetie nyũmba ya thoguo yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Nĩ njũĩ ũyũ ti ũhoro ũngĩenda kũiguo nĩ ahũri biacara mũno, no nĩ ũkũiguo nĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte. Atĩ amu-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩmahũraga maraya nake, na ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Ũguo ũtonga ũrĩa ũkũrekererio nĩ ũtonga wa andũ arĩa manyuithĩtio ndibei ya ũmaraya, manyuithĩtio ndibei ya Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Haha nĩ andũ arĩa makoragwo magĩ control economy, andũ arĩa atongu mũno, na andũ arĩa me igweta mũno, na andũ arĩa maikaraga matũũra marĩa mairigĩre, ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩtwĩraga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, no ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũmenyerere, ũmenyerere, ũmenyerere mũno. Ũmenyerere mũno, tondũ kwĩna document ta icio ikũrekererio. Ngai nĩ andeithirie kanitha nĩ ikũregister. Na noguo kũraikarire na noguo kũrarĩkĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ ndiarĩnjĩstire ĩno ya Theophilus. Na ndikwendia kanitha wa Ngai, kaba thiĩ no ndĩũtige wĩ thayũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa karaini ga kana nĩgetha tũnyitithanie na ga gatatũ na ga gatano. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ, ũkiuga, Umai kuo, andũ akwa, muume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Nĩkĩo ndĩramwarĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũcanũko ũyũ wa mũndũ mũka ũyũ nĩũgũka na njĩra ya wara. Niĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha, nĩ kũmwarĩria ndĩramwarĩria, tondũ mũrĩ andũ ogĩ na mũrĩ andũ athomu, na mũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, umai kuo. Umai kuo, andũ a Ngai, umai kuo. Muume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make. Mũtikarutithanie wĩra na ndamathia. Mũtikarutithanie wĩra na Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Mũtikarutithanie wĩra nao. Mũtikanyuithanie nao kana mũrĩanĩre nao. Muume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatano na ya gatandatũ. Amu mehia make nĩmeiganĩrĩire, makaya gũkinya o igũrũ, nake Ngai akaririkana mawaganu make. Maũndũ macio nĩtũthomete, nĩ kũ highlight ndĩra highlight, na no gũkũririkania ndĩrakũririkania. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra mehia make nĩ meiganĩrĩire. Ena mehia ma magongona, ena mehia ma ũiti wa thakame, ena mehia ma ũhoi wa mĩhianano, ena mehia ma kũhatĩrĩria ahũri biacara, ena mehia ma kũhũra, ma kũrũa na athĩni a Ngai, ena mehia ma ma kũhũra ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Waganu ũyũ ũkeiganĩrĩra, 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 na ũndũ ũcio ũgakinyĩra Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na rĩu nĩ ihinda rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano, Ngai witũ amarekererie na amanine. Ngai witũ amaneane moko-inĩ ma thũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa kanitha kwĩhanda, na tũhetwo ihinda inyinyi mũno twanĩrĩre ũhoro ũyũ, tuge ũhoro ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na tũwarie, na tũiguithie andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na tũmere maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na nĩkĩo ndamwĩra, umai kuo, andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make. Mwetĩkĩra kuuma, Ngai aromũrathima. Mwetĩkĩra kũigua, Ngai aromũririkana. Ĩtĩkĩrai kuuma ngwatanĩro-inĩ ya mũndũ ũyũ mwaganu. Ĩtĩkĩrai kuuma ngwatanĩro-inĩ ya mũndũ ũyũ mũũragani. Ĩtĩkĩrai kuuma ngwatanĩro-inĩ ya mũndũ ũyũ mũhoi mĩhianano, mũndũ ũyũ mũmaraya, Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Umai thĩinĩ wake. Mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make. Mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make, tondũ ihinda rĩake rĩa kũninwo nĩ ikinyu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mehia make twerwo atĩa? Twerwo nĩ meiganĩrĩire, makaya gũkinya o igũrũ, nake Ngai akaririkana mawaganu make. Ũguo ihinda rĩa Babuloni kuohorwo, ihinda rĩa andũ a Ngai kuohorwo, ihinda rĩa andũ kũrekererio, ihinda rĩa kĩgongona kũrekererio, Ngai witũ nĩekũrĩkinyia nĩ tondũ wa mathaithana maitũ. Namo mawaganu marĩa mekũririkanwo ma andũ aya, ma ahũri biacara aya, aya matwaranĩte na mũcanũko wa mũndũ mũka ũyũ, Ngai witũ arogũteithia, tondũ marakara ma Ngai maya meiganĩrĩire, mawaganu maya meiganĩrĩire, ũru ũyũ wĩiganĩrĩire, nĩ hĩndĩ ũkũrĩhio. Nĩ hĩndĩ ũkũrĩhio. Nĩ ndarũgamire gũkũ kĩgongona-inĩ mũthenya wa Sunday na ngĩra andũ kũringana na ũrĩa ndĩrona, nĩ ndĩrona rũthingo bũrũri-inĩ wa Kenya rwandĩkĩtwo Mene Mene Tekel, ũthamaki nĩ wathira. Na njĩtĩkirie nĩ wathira rĩrĩa mace ya mbunge yoirwo nĩ ciana. Ũcio nĩ ũthamaki wathira. Mwathani arogocwo mũno. Hingũkai maitho mũmenye nĩ atĩa mwĩkanĩte, nĩ mehia marĩkũ monganĩrĩire igũrũ rĩanyu, ũthamaki ũgathengio thĩinĩ wanyu. Ũthamaki ũkaga thĩinĩ wanyu. Ta rĩu kũngĩũka ciana haha cinjugĩrĩrie na cioĩ mũthĩgi wakwa harĩa njigaga, cioĩ njukua ĩno kana mathabahu ĩno, moime nayo nja, moe mũthĩgi wakwa na nguo ciakwa mehumbe, ũguo nĩ kuuga atĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mũtitaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, mũtaũkwo nĩ mathaa-inĩ marĩa tũrĩ, mũtaũkwo nĩ mĩthenya-inĩ ĩrĩa tũrĩ, mume mwĩthare. Mũini wa rwĩmbo atwĩrire atĩrĩrĩ, Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũwo, umai mwĩthare. Umai mwĩthare, tondũ Ngai witũ nĩarekereirie hinya wake, na Ngai witũ nĩekuonania hinya wake. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe gwĩkĩka nĩ kĩĩ? Anene aitũ, atongoria aitũ, na agathe aitũ, tondũ nĩmwahenanirie kĩgongona-inĩ. Nĩmwaririe maheni kĩgongona-inĩ. Ciĩranĩro iria mweranĩire kĩgongona-inĩ mũtihingĩtie. Nĩmwahenanirie nĩmwendete Ngai wa igũrũ, no yarĩ ndaimono njũgĩ, yarĩ ndaimono ĩna mũcanũko, yarĩ ndaimono ĩna ũhinga. Ũkĩrai mwĩthare, tondũ nĩmũkũnũhĩrwo njiarwa cianyu, nĩmũkũnũhĩrwo mĩĩrĩ yanyu, nĩmũkũnũhwo mĩĩrĩ yanyu. Ngai nĩegwĩka ũndũ wa kũmakania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, noimai mwĩthare. Mwĩrire, o igongona gĩothe mwathire mũkĩhenanagia, mũthiĩ mũrũgame muge, Nĩtwahenanirie, tũrĩ ehia, nĩtunĩte watho waku na tũkaũkararia, Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. O kĩgongona-inĩ kĩrĩa mwahenanĩirie, o kĩgongona-inĩ kĩrĩa mwarĩirie maheni, cokai o kĩo, mũthiĩ muge, Nĩtwĩhĩtie na tũgagũkararia. Ngai ndarĩ mũndũ ahingagĩrĩria, mũndũ wothe ũrahera mehia na mawaganu make. No njage kũiguĩka na no njage kũiguo, no mũgambo wanaiguo nĩ andũ erĩ atatũ nĩ mũkinyu. Mũgambo wanaiguo nĩ mũira ũmwe kana aira erĩ nĩ mũkinyu. Cokai igongona-inĩ o iria mwahenanĩirie, o ũguo mwahenanirie mũtarĩ na thoni, mũcoke o kuo mũtarĩ na thoni, mũthiĩ muge nĩ ithuĩ arĩa twamũhenirie, nĩ ithuĩ arĩa twaririe maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Nĩ ithuĩ arĩa twarutaga nginya verse cia Bible na tũkarĩra na tũgaita maithori. Na tondũ twarĩ tũhingie uge wa Ngai, twaikarĩra ũthamaki wagacĩra ta wa Ahasuerusu, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Tũrekere Ngai. Ti mũhoe andũ mũhera, nĩ mũhoe Ngai mũhera na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ ekũmũrekera. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mehia mangĩiganĩrĩra, nĩ kũrĩ kĩndũ ũtunyagwo. Mehia mangĩiganĩrĩra, nĩ kũrĩ ũndũ ũthengagio. Waganu ũngĩkĩra njano, Ngai nĩ agũtuaga nyamũ. Githĩ tiwe watuire Nebukadinesaru nyamũ na akĩmũikia gĩthaka? Na gũtiũĩkaine, mahinda macio aikarire gĩthaka-rĩ, gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩaikarĩirwo nũ? Nũ wathamakaga? Nũũ watetagĩra andũ a Ngai? No ta maka, Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ Ngai. No ũthamaki wa Nebukadinesaru akĩrĩkia kĩoho kĩu, tondũ nĩ kĩoho kĩarĩ kĩnene mũno na kĩritũ mũno, oimire oigĩte, ũkaru waku nĩ mũingĩ. Ngai ũrotũũra tene na tene. Ũrotũũra ũgoocetwo tene na tene, ũrotũũra wambararĩtio tene na tene. Tiga gweterera kĩoho kĩritũ, uma wĩthare. Tiga gweterera kĩoho kĩna hinya, kĩoho gĩa thoni, uma wĩthare. Ngai witũ nĩarekereirie ũthamaki wa Kenya. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio, na nĩ ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ na ka mũgwanja na ga kanana, na tũthome tũthikĩrĩirie wega mũno. Ta thikĩrĩria ũigue, mũhei o ũrĩa we araheanaga. Nĩkĩ mwahandĩte gĩa ũthamaki wa mbere? Nĩ mĩario ĩrĩkũ mwarĩtie ya ũthamaki wa mbere? Mũhei o ũrĩa we araheanaga. Na mũmũthukĩre maita merĩ. Ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Nĩkĩ mũrathukĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩkĩ mũrathukĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ? Gĩkombe kĩrĩa araringanagĩrĩria ndibei-rĩ, mũmũringĩrĩrie maita merĩ makĩo. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Ta thikĩrĩria raini ya mũgwanja. Na nĩ tũgũcoka tũingĩre maũndũ-inĩ o marĩa tũraria ma kũguũrĩrio, na marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya o kiugo-inĩ gĩkĩ. O ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka o na kĩeha, cigana o ro ũguo. Tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, Njikaire haha ndĩ mũthamaki, ndirĩ wa ndigwa niĩ, niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Ũcio nĩ roho wa mwĩtĩo, ũcio nĩ roho wa mwĩũngũrũrio, ũcio nĩ roho wa mwĩono na kwĩona ta wĩ mũũgĩ mũno, no ndũrĩ mũũgĩ. Tiga gũtũũra wĩgocete. Tiga gũtũũra wonete ta ũcanũkĩte. Ta reke ngwĩre ũndũ. Baba witũ twakorire maikarĩirwo nĩ athamaki, na arĩa mamaciarĩte no maikarĩirwo nĩ athamaki. Magĩtũciara tũgĩikarĩrwo nĩ athamaki, tondũ nao aciari aitũ matiatũheire gĩthomo kĩega. Twarĩmia mabuti na twaruta tũbiacara tũrĩa tũrutĩte, tũrethomithĩria ciana. Ciana citũ irathoma na irohĩga. Iroiga itigũikarĩrwo ũrĩa a guka wao maikarĩirwo, ũrĩa maithe mao maikarĩirwo, tondũ nĩ thomu ona gũtũkĩra. Ririkana nĩ ciana thomu, ririkana nĩ andũ mena ũgĩ, ririkana ũrĩa mwaikarĩire aciari aitũ, na mũgĩtũikarĩra ithuĩ tũkĩhandwo guoya thĩinĩ witũ. Rũciaro rũrĩa twĩ naruo rũtirĩ na guoya, rũciaro rũrĩa twĩ naruo nĩ rũthomu, ũguo menyerera mũno ndũkone ta wĩ mũcanũku, wĩcirie ũgwathana na wathani wa mĩaka 24 mĩhĩtũku. Gũtingĩhotekeka. Mũthuri athiaga agĩkũraga, mũciĩ ũthiaga ũgĩkũraga, na mawatho nĩ macenjagia ona rĩrĩa mũthuri akũra, tondũ nĩ ũkoraga nĩ aneana akaunti ya iria, nĩ aneana akaunti ya kahũa, nĩ aneana akaunti ya tũnyũmba tũrĩa akĩrĩhagia, tondũ arathiĩ agĩkũraga akĩagaga hinya. Menyerera mũririkane nĩ tũthomithĩtie ciana, Na ciana ici mũthomithĩtie, tũthomithĩtie aingĩ aitũ nĩ aitũ, nĩ tũcũcũ twitũ, nĩ tũguka twitũ, no ithuĩ nĩ twaikarĩirwo tũtieyũkagĩrĩria. A maithe maitũ nĩ maikarĩirwo matieyũkagĩrĩria, no generation ĩno ndĩgũikarĩrĩka ũrĩa mũngĩciria. Mũhei o ũrĩa we araheanaga, na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake ciigana. Gĩkombe kĩrĩa araringanagĩrĩria ndibei-rĩ, mũmũringĩrĩrie maita merĩ makĩo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, o ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka o na kĩeha cigana o ro ũguo. Tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, Njikaire haha ndĩ mũthamaki, Njikaire haha ndĩ mũnene, Mtajua ni kuchaguliwa nilichaguliwa na watu. Ũikaire hau wĩ mũthamaki, menya ũthamaki nĩ ũcenjirie. Ũikaire hau wĩna hinya wa ũnene wa thĩ, menya mwene ũhoti na mwene thĩ e wĩra-inĩ. Nĩ gĩthũri ũregũtha, ũkoiga ndũrĩ wa ndigwa, niĩ. Ndirĩ wa ndigwa niĩ, niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Nĩ kwĩhaĩra ũrehaĩra indo ciaku? Nĩ kwĩyethera ũreyethera indo ciaku ta ũrĩa Daudi arĩtie, o na ta ũrĩa Ayubu arĩtie, atĩ mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra? Wĩmenyerere mũno, kiugo kĩa Ngai gĩtikahinge igũrũ rĩaku tũkĩyonagĩra mũthenya barigici, atĩ ũtonga wa andũ arĩa aganu ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Mĩgũnda ĩyo ũratunyana, mĩgũnda ĩyo ũraiya, nĩ citũ twake makanitha na twake mathukuru ma makanitha. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Tiga kwĩgũtha gĩthũri ũkiugaga ndũrĩ wa ndigwa, tiga kwĩgũtha gĩthũri ũkiugaga we ndũrĩ wa ndigwa, tiga kuga ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩo nĩ kĩeha gĩgũkũrĩa ũtainĩkĩrĩirie mĩaka. Gĩgũkũrĩa ũtainĩkĩrĩirie matukũ wĩroreire ũguo. Ũtarĩ hĩndĩ ũngĩhota kuuma harĩa ũrĩ. Ũrĩakagia toci mũthenya. Wĩmenyerere. Menyerera mũno kwaga kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ ndĩrona andũ angĩ nĩ mareta ciana ici ciana cia thĩni, na tũtirege nĩ ciana cia thĩni. Ona tũtakĩrĩ na kiro ta iria mwĩ nacio mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ona tũtakĩrĩ na ũũgĩ ta ũrĩa twĩ naguo mĩĩrĩ-inĩ yanyu, tũtirarega nĩ ciana cia thĩni, no mũthĩni nĩ wa Ngai. Maandĩko makoiga, ngũthomere maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai nĩ arĩ ũũru na arĩa maherithagia Athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, o na ciana cia ngoriai, na nĩ arĩ ruo, nĩ aiguaga ruo mũno nĩ arĩa maherithagia ngĩa ciake. Ũguo Ngai nĩ arĩ ngĩa ciake. Ngĩa nĩ kuuga mũndũ ũcio nĩ mũthĩni biũ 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 biũ. Ũguo igua kĩu, na tondũ mũrĩ athomi a maandĩko, ũgĩcokere wĩ toro, ũigue kana ciugo iria mũraria nĩ ng'ima na kana nĩ njerekereru wega. Ndũkarie mũgambo ũgũkũrehithĩria kĩrumi kũrĩ ciana ciaku, ũgũkũrehithĩria thĩna kũrĩ ciana ciaku, ũgũkũrehithĩria mũthiro wa narua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthome raini ya kanana. Tondũ ũcio-rĩ, matũhũhũ make makarehane, makarehane o mũthenya o ũmwe gĩkuũ, na kĩeha, na ng'aragu. He! Gĩkuũ, na kĩeha, na ng'aragu. Mwathani arogocwo mũno. Matũhũhũ, tondũ ũcio-rĩ, matũhũhũ make makarehane o mũthenya o ũmwe. Maheni macio tũire henanĩtie mekũrehane o mũthenya ũmwe. Matũhũhũ macio tũire ũhete andũ a Ngai na ũtũire hete bũrũri mekũrehane o mũthenya ũmwe. Nĩ kiugo kĩroiga. Na mekũrehane na kĩ? Mekũrehane na gĩkuũ, na kĩeha, na ng'aragu. Nake nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki athire, amu Mwathani Ngai ũrĩa ũtuĩte cira wake e hinya. Ngai ndatigithĩirie gũtua cira, na Ngai ndatigithĩirie kwanĩka andũ arĩa marahatĩrĩria ngĩa ciake. Ngai mwene ũhoti, ũrĩa ũtuaga cira na kĩhooto, Maandĩko matwĩra e hinya. Na twerwo atĩrĩrĩ, matũhũhũ maku nĩ mekuuma na thutha marehane mũthenya o ũyũ ũmwe. Na ndakwĩra rĩu ndĩ bũrũri-inĩ, tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio, ũguo handũ hau no tũgũcokera rĩngĩ na rĩngĩ. Ũmenye rĩu twĩ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra matũhũhũ manyu nĩ makarehane o mũthenya o ũmwe. Na marehane moimanĩte thutha, wee nĩwe ũĩ matũhũhũ marĩa ũtuaga andũ nĩ akĩgu namo. Wee nĩwe ũĩ maheni marĩa ũhũthagĩra ũgĩciria andũ nĩ aritu, ũgĩciria nĩ andũ akũrũ arĩa mamenyerire kũhenio thamaki-inĩ ũrarĩria. Rĩu nĩ ciana thomu, nĩ ciana njũgĩ, na nĩ ciana digital. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa rũciaro rũrũ. Tiga rũciaro rũrĩa rwĩho rũrenda gũthũkĩrio gĩthomo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na rũritũhĩrio maũndũ nĩgetha rũtigathome. Rũrũ nĩ rwega rũrathomete era-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ, na rũrathoma era-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, ũguo mĩaka ĩyo nĩ mĩiganu me gĩthomo-inĩ, no matungate bũrũri. Na nĩ inyuĩ mugaga, thomai ĩ, mũtuĩke athamaki a rũciũ, na mwenda gũtuĩka-rĩ, mũkamahũra na maĩ. Ũguo nĩ maheni mwaragia. Maheni macio nĩ mekwĩiganĩrĩra, matũhũhũ macio nĩ mekwĩiganĩrĩra, na mekũrehane o mũthenya ũmwe, na megũkorwo makuĩte maũndũ matatũ. Nĩ megũkorwo makuĩte kĩeha, nĩ megũkorwo makuĩte ng'aragu, na nĩ megũkorwo makuĩte gĩkuũ. Matũhũhũ macio megũka makuanĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtuaga cira wake e hinya. Ngai ũrĩa ũgũtua cira wa bũrũri ũyũ e hinya. Ngai ũrĩa ũgũtua cira wa bũrũri wa Kenya e hinya. No matũhũhũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, menyererai matigatũkue na maũndũ maya matatũ. Ta reke tũthome kamũraini ga kenda na ga ikũmi nyambe nginyie hau. Nao athamaki a thĩ arĩa marahũraga maraya nake, na magaikarania na mũcanũko hamwe nake, nĩ kũmũrĩrĩra makamũrĩrĩra, makĩmũgirĩkagĩra, makĩmũgirĩkagĩra, makĩĩrorera ndogo yake akĩhĩa. Bwana asifiwe sana. Haha ndamwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrarĩ studio ya kũrĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩ ũrĩa rwĩragwo rũitara rũthekaga rwĩ riko. Mwĩrorere ndogo ya mũndũ ĩkĩhĩa, ndogo mũndũ akĩhĩa ndogo yake ĩkĩambata, na we noho ũrorete. Ngĩmwĩra nĩ harĩa heragwo rũitara rũthekaga rwĩ riko. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga ikũmi, na twĩ thĩinĩ wa kũgurio 18, na tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Marũgamĩte hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyarirĩko gĩake, makiugaga, Ĩiya-ĩ, ĩiya, itũũra rĩrĩa inene-ĩ, ĩiya, Babuloni, itũũra rĩrĩa hinya-ĩ, amu-rĩ, o ro thaa o ĩmwe ituĩro rĩaku atĩrĩ, ituĩro rĩaku rĩrĩ gũkinya. Laini ya 11, ahũri a biacara a thĩ yothe o nao no kũmũrĩrĩra makĩmũgirĩkagĩra, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcoka kũgũra thũgũrĩ wao. Haha nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa reference cigana ũna nĩgetha ndikae gũteithia andũ raini nĩgetha manyite na mataũkwo. Ũguo no korwo nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũkagĩa na reference ya mabuku merĩ matatũ marĩa Roho wa Ngai ekũrekereria na nĩ amarekereirie. Thũgũrĩ wa thahabu, na wa betha, na wa tũhiga tũrĩa twĩ goro, na wa tũrĩa twĩtagwo ruru, na wa matama marĩa mega ma gatani, na marĩa ma rangi ta wa ndathi, na marĩa ma hariri, na marĩa matune ta gakarakũ, na mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩnungi wega, na indo ciothe cia mĩguongo, na indo ciothe ithondeketwo cia mĩtĩ ĩ goro mũno, na cia rũthuku, na cia kĩgera, na cia mahiga marĩa mega ma nyaigĩ, na makoni marĩa ma ndarathini, hau ũnyite mũno, na iriki, na ũbumba, na maguta me na mũtararĩko mwega, na ũbani, na ndibei, na maguta ma ndamaiyũ, na mũtu ũrĩa mũhinyu wega, na ngano, na ng'ombe, na ng'ondu, o naguo thũgũrĩ wa mbarathi, na makari, na ngombo, na mĩoyo ya andũ o nayo. Nĩwathikĩrĩria, o na mĩoyo ya andũ o nayo. Namo matunda merũ marĩa ũreriragĩria na ngoro yaku nĩmakwehereire. Mũthamaki maũndũ macio nĩmegũkweherera. Atongoria maũndũ macio no mamweherere, na indo iria ciothe irarĩ cia ũthũũro na cia mwago igakũũrĩra, na itirĩ hingo igacoka kuoneka rĩngĩ o na rĩ. Rekei ithuothe tuuge Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Rekei twĩhoke Ngai, rekei twĩrirĩrie Ngai. Bũrũri wa Kenya, arahũkai tũthaithane, arahũkai twĩtie hinya, arahũkai twĩtie ũhoti, arahũkai twarĩrĩrie ndũrĩrĩ na rũrĩrĩ, o mũndũ rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa arĩ, na twarĩrĩrie bũrũri ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũtikũwarĩrĩria kũrĩ athamaki a thĩ, tũtikũwarĩrĩria kũrĩ anene a thĩ, tũkũwarĩrĩria kũrĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ihinda ta rĩrĩ nĩ njũĩ na no njiguire na no menyire nĩ kũrĩ andũ already mathiĩte. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kuma haha metware Gĩthũrai makĩũra. No we nĩ njũĩ no ũhote kũhaica ndege na ũthiĩ bũrũri wa na nja. Ũthiĩ ũgaikare kuo na bamĩrĩ yaku. Rũrĩrĩ rũrũ rwatigwo rĩ, rwatigĩrwo ũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũkĩrai mũthaithane nĩ tondũ wa thayũ, nĩ tondũ wa hinya, nĩ tondũ wa wĩtĩkio, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, twĩtie thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, tondũ twĩtĩtwo athĩni, metirwo athĩni. Na nĩguo, o na tigiti wa ngari-rĩ, No wambire gweterera ngari igwe nĩgetha ũhote kũingĩra ngari ya kĩbaũ. No nĩ kũrĩ mekũhota kũingĩrio ndege na mathamio, nĩ kũrĩ mekũhota gũtwarwo mabũrũri ma na nja, nĩ kũrĩ mangĩhota ciana ciao kũgĩrwo harĩa irĩ na ndege, no mwana wa mũthĩni egũkĩũrĩra kũ? Mũtikĩarahũkei ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũũrĩre magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ Mwathani aroiga ũrĩa atuĩte cira wake, we e hinya. Ngai witũ e hinya mũingĩ, Ngai witũ e hinya gũkĩra ndege icio, Ngai witũ e hinya gũkĩra mathamĩro mamwe, Ngai witũ e hinya gũkĩra anene a thĩ, Ngai witũ e hinya gũkĩra athamaki a thĩ. Ũguo harĩa tũngĩũrĩra nĩ harĩ Mwathani. Harĩa tũngĩũrĩra nĩ harĩ hinya wa Ngai. Harĩa tũngĩũrĩra nĩ harĩ ũhoti wa Ngai. Harĩa tũngĩũrĩra nĩ harĩ umithio na nĩ harĩ ũhotani na nĩ harĩ hinya mũingĩ. Ngai arogitĩra ciana citũ, cia anake na cia airĩtu. Na no tũreganĩte na premature death thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ngai igua tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Ngai tũrũĩrĩre. Nĩ tunĩte mathani maku ikũmi Ngai. No ndagũthaitha tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ndagũthaitha reke ũtorania waku wonekane. Ndagũthaitha reke hinya waku wonekane. Ndagũthaitha reke thayũ waku wonekane. We Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ ũhoti. We Ngai ũherithagia andũ arĩa mehia mao meiganĩrĩire. Igua tha na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ũiguĩre bũrũri ũyũ tha nĩ tondũ mawaganu maguo nĩ meiganĩrĩire. Gũkũ nokuo ngomi ciarahũragĩrwo. Gũkũ nokuo mawaganu macokete. Mohoi wa mĩhianano. Gũkũ nokuo ũragani wonekanĩte. Gũgaitangĩka thakame ĩtarĩ ũndũ ĩhĩtie. Ngai mehia maya nĩ meiganĩrĩire. Gũkũ nĩkuo ihiko cia arũme kwa arũme irĩ. Gũkũ nĩkuo ihiko cia atumia gwa atumia irĩ. Wũi mũrĩithi ũrĩ tha mehia maya nĩ meiganĩrĩire. Ti-itherũ mawaganu maya nĩ makũirĩtie ngoro, nĩ tondũ wa ũrĩa meiganĩrĩire na ũrĩa meyũngũrũrĩtie. Mehia maya nĩ meiganĩrĩire mũno mũrĩithi ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ thayũ. Waganu ũyũ nĩ wĩyongereire mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Mahinya maya Mwathani, mohoi wa mĩhianano nĩ mambararĩte mũno nginya mĩciĩ-inĩ. No nĩ ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ ndakũhoya ũtũririkane. Nĩ ndakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩrekererie. Hinya wa kĩgongona nĩ mũrekererie. Ũtorania nĩ mũrekererie. No nĩ kũrĩ arĩa mekwĩigua na memenya na mataũkwo. Nĩ kũrĩ mendetie ũrigithathi wa kĩgongona. Nĩ kũrĩ mendetie ũthĩnjĩri wao na ũtungata wao. Nĩ kũrĩ mendetie anointing yao, makendia o irio cia rwĩga rũmwe. Ngai tũtigithũkanie na arĩa mendetie mwĩrĩ wa Kristo. Tũtigithũkanie na maroho ma Judasi. Tũtigithũkanie na roho wa andũ arĩa ageri ngero, arĩa gũtarĩ ũndũ matangĩka nĩguo mone mbeca. Aya mendetie kiugo gĩaku gĩkoima mbeca. Aya mendetie altare yaku ĩkoima mbeca. Ngai tũrekere. Ti-itherũ nĩ ithuĩ tũtũmĩte tũnyarirĩke. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũririkane nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. Tũririkane nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ti-itherũ nĩ tunĩte maathani maku ikũmi. Ti-itherũ nĩ tũgerete njĩra cia mĩkĩra. Ti-itherũ nĩ tũhũrĩte ũmaraya na tũgatharania na tũkaiya na tũgacumĩkĩra na tũkaiganĩrĩra igenyo. Ti-itherũ nĩ tũhoete ngai ng'eni. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũcanũko ũyũ wa Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Babuloni nĩ tuonete nĩ igũu, Tondũ ti-itherũ kanitha nĩguo wendetie bũrũri, ti-itherũ kanitha nĩguo neanĩte ũthamaki moko-inĩ ma andũ ageri ngero. Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha mwene thayũ we mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mwene hinya. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ kanitha nĩ kanitha ũgwĩte. Babuloni nĩ igongona igwĩte. Tondũ nĩcio citĩte thakame mũno. Nĩcio inyararithĩtie wĩra waku. Nĩcio ihũrithĩtie wĩra waku. Ti-itherũ igongona ituĩkĩte itumĩro cia ndaimono, cituĩkĩte ciikaro cia ndaimono, na igatuĩka ciikaro cia ngoma thũku, igatuĩka ciikaro cia ngoma o yothe thũku, igatuĩka itindo cia nyamũ ĩrĩa ya hĩa mũgwanja. Ngai witũ mũrĩithi ũrĩ tha, itũũra ti-itherũ nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni, kanitha waku nĩ mũgũu, kanitha waku nĩ mũgũu. Tũrĩ agũu Ngai twarahũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtiikarĩte ũrĩa ũkwenda na tũtiugĩte Ngai kĩgongona kĩa ma atĩ tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, tũroiga tũrĩ o agĩrĩru. No nĩ ithuĩ tũgũithĩtie Babuloni, itũũra rĩrĩ inene nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka ti itherũ gĩikaro kĩa ndamathia, rĩgagĩtuĩka ti itherũ gĩikaro kĩa mũcukani. Itũũra rĩrĩ nĩ igũu, tũiguĩrĩre tha Ngai, ti itherũ nĩ igũu. Nĩrĩo rĩendetio rigithathi, nĩrĩo rĩendetio tungata, nĩrĩo rĩendetie ũnabii, nĩrĩo rĩendetie anointing ya mĩthemba yothe, tondũ nĩ igũu. Nĩ igũu itũũra rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we ũiguagĩra andũ tha, ti itherũ nĩ kĩgongona gĩaku kĩgwĩte, nĩ kĩgongona gĩaku kĩnyararithĩtio, nĩ kĩgongona gĩaku tũhakĩte ndoro, tũrekere, tũrekere, tũrekere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ hinya mũingĩ, we ũtooranagia mbara cia mĩthemba yothe. Eheria roho wa wara na ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũgo na ũragũri thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai ĩka ũndũ wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai, tondũ ti itherũ kĩgongona gĩaku nĩ kĩgũu, nĩ kĩgũu, Babuloni nĩ igũu. Itũũra rĩrĩ rĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono, gũkũ nĩkuo kũrumanagĩrwo, kĩgongona-inĩ gĩaku nĩkuo gũcambanagĩrio, nĩkuo gũtetagĩrwo, ĩtuĩkĩte mathabahu ya ũteti, igongona ciaku nĩ ngũu, ti itherũ Babuloni nĩ igũu. Nĩ ithuĩ tunĩte watho waku Ngai, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia na itegũgũkenia. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai, twahoya kũrekerwo nĩwe mũrĩithi mwega, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ tha. Ti itherũ itũũra rĩrĩa itheru Babuloni nĩ igũu. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene hinya, tũiguĩrĩre tha. Nĩ twendetie ũrigithathi, nĩ twendetie kĩgongona gĩaku, nĩ twendetie ũtungata witũ, nĩ twendetie mĩnoga itũ ĩrĩa tũnogagĩra kĩgongona-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ya Theophilus TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Facebook. Kũrĩa guothe ndũmĩrĩri yaku ĩrakinyĩrĩra andũ aku, ndĩ thĩinĩ wayo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩmĩheana. O mũtambo wothe ũroimagaria kiugo gĩaku, ndaria kĩrathimo. Mũtambo wothe ũroimagaria kiugo gĩaku ũnjĩgiĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo. Reke tũtikainamĩrĩre mĩhianano na tũtikainamĩrĩre arĩa marĩ ũhoti, tũtikainamĩrĩre Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Tũtikainamĩrĩre mũcanũko wake, tũtikae kũheneka tũrĩ ahũri biacara, tũtikae kũingĩrio ũhoi-inĩ wa ndamathia tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo, tũkĩrwo nĩ kwĩyandĩkithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũkũnyitanĩrĩire nao na arĩa tũnyitanĩire nao na arĩa tũkũnyitanĩra nao gũgĩkĩa. Othe ndamaiga moko-inĩ maku Jehova. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Rũĩrĩra kĩgongona gĩaku no tũhũthĩre kwarĩrĩria kĩgongona gĩaku. Ti itherũ watũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ. Ngacokia ngatho nĩ arĩa twanyitanĩra nao mũno mũno mwena-inĩ wa online. Ngacokia ngatho mũno mũno nĩ arĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV na arĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkwamba gũkinyia hau na ndĩmũririkanie rũcinĩ thaa 11 nĩ tũgũkorwo hamwe thaa iria Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria, na gũkiuga gũkĩe ithaa rĩa thaa 7 nĩ tũgũkorwo hamwe, no ithaa rĩa thaa 9 nĩ tũgũkorwo hamwe, na ithaa rĩa thaa 2 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo tondũ tũrĩ o kuo, no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kĩgongona, na nĩ tũkũmenya kũrĩa kĩgongona kĩigĩirwo, na nĩ tũkũmenya kũrĩa kĩgongona gĩtahĩirwo, na arĩa mendetie kĩgongona nĩa. Onokorwo tũtiĩ magweta na tũtiĩ mamenya, ririkana nĩ ndakwĩrĩte na ngagũthomithia harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa thĩ, nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa maratha mabũrũri marĩa matiganĩte Ngai ũrĩa marahoya. Na ngĩkwĩra tũtikwanĩrĩra mũno, no we menya mũthamaki ũrĩa ũgwathaga bũrũri-inĩ ũrĩa rĩ, kũringana na mĩkĩre yake ya maũndũ, e kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, e Ngai-inĩ ũrĩkũ. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ ndĩmwĩrĩte no kũmũririkania. Na ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya, ona rĩu no ikinyu, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩgarũranio, wĩra ũyũ wa Ngai ũgarũranio. Rĩu ũtuĩkĩte ta Babuloni itũũra igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ũrĩa o harĩa ũrĩ Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na we ũrerirĩria kũnyitĩrĩra programu ici na sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Namba citũ cia thimũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau 0722 470 544, 0720 44 34 64, na paybill number nĩ 41981, 41981. Kĩrĩa kĩna bata nĩ ihinda rĩa gũũkĩra, nĩ ihinda rĩa kwarahũka, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na ihinda rĩa gwĩtaũkwo, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai, twarie ũhoti wa Ngai, na twarie hinya wa Ngai. Arĩa mũnjĩrĩte mwĩ mahoya-inĩ mũkĩndirikana na mahoya, mũtikae gũũkĩra harĩa mũrĩ. Thiĩi na mbere na mahoya, na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũkuithĩtie mũrigo. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ, Our Mother Church ya Theophilus Church. Maiki yanyu nĩ yora. Kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ndetĩkia atĩ tũrĩ hamwe na tũrĩ na hinya wa Ngai. Tuonane. thaa 11 cia rũcinĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia gũkorwo twĩ hamwe. Bye bye, God bless you, God bless you, God bless you. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme, Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.